Or 19, I don't know. Mihango ino ya umomori wa manyumba iria yaambĩrĩirie wiki hĩtũku irerĩkana atĩ ĩhanĩkaga mathaa-inĩ ma ũtukũ kũrĩa Aikari marakarĩtio nĩ ndeto ĩno makiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho, oho makiongerera atĩ mationete notithio yothe nĩguo mihango ĩno ĩthiĩ na mbere. Let them show me the letter they served me to move away from here. There is nothing. We don't rule people by talking on the radio. Like it affected us in Kakamega. They don't know how we came here. If the government rules us like this, I think it's cruel. Ona Thengia wa Gúkorwo na Maratathi ma Kwigwatira migunda iyo, Aikari nĩ maugĩte atĩ nĩ manyarirĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa irathamaka ihinda-inĩ rĩrĩ, kuona thirikari ya hau kabere ndĩamagiaga, kuona mũgũnda ũcio maheirwo nĩ mũtigaire President Moi. I'm critical of the modern ruling. I don't like it. We should handle people like human beings. We have the feelings. It takes time. I built here alone. My husband died in 1992. In fact, it was President Moi who gave us this place after sorting out all this. President Moi gave us this land. Here, where I am. We didn't grab it. Rĩu Aikari aya marĩ na wagagu kuona matiramenya kũrĩa mekũrara ona harĩa megũtwara ciana ciao, kuona handũ marona kĩhoto. The sufferer, my husband passed on 1992, Professor Mutare. This is how they can treat me. I'm embarrassed, but I leave it all to God. God knows how we are being handled. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Na riboti ya mũndũ gwĩtwo Wambui wa Maina.